turahingura thenema ya drive-in na thenema ĩrĩa tũkwanjĩrĩria nayo ĩretwo World Tofauti, na nĩ thenema ya gũkũ ĩhũrĩirwo gũkũ, mbica nĩ cia gũkũ, athaki nĩ a gũkũ, producer nĩ wa gũkũ, nĩ thenema itũ. Kwa nĩ tũrakenera tondũ tũranjĩrĩria na thenema itũ, na nĩ tũrĩkoragwo na thenema ingĩ kũu mbere-inĩ, but the first one nĩ ĩno na nĩ ya gũkũ gwitũ Kenya. Ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19 andũ aingĩ nĩ maretigĩra kũingĩrana kwa hakuhĩ na andũ arĩa angĩ, koguo no wende gũthiĩ nja, no ningĩ wathiĩ na twana twaku ũkona tũkwanjia kũingĩrana na andũ ũguo. So ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa COVID, thenema ta ĩno nĩ gũtũteithĩrĩria andũ magathiĩ nja, family ika-enjoy, no bado no tũra-keep distance. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere ithuĩ gũkorwo twĩna drive-in cinema gũkũ handũ mũtitũ-inĩ ũguo. Koguo kana family mũgaikara mũthenya, kwĩna swimming pool, kwĩna maũndũ maingĩ, no mwacoka mũkona thenema hwaĩ-inĩ. Na challenge ĩrĩa nene biũ nĩ mindset ĩrĩa twĩciragia. Ũgakora mũndũ angĩkorana na thenema ya Nigeria na akorane na yakwa hau, akiri ciake iramwĩra ya Nigeria nĩyo njega kana ya Rũraya nĩyo njega, akagakwaga gwĩciria atĩ ĩno yahota gũkorwo ĩ njega gũkĩra ĩyo. Korwo na indo ta piracy, akoraga thenema nĩ gathondekirwo na kamwe itarĩ ndĩracokia mbeca ciakwa, ngakorana nako handũ gakĩendio na handũ River Road, maũndũ ta mau. Koguo ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno harĩ ithuĩ. Ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere nĩ gũkorwo ũkĩona thenema wĩ thĩinĩ wa ngari yaku, na nĩ ũndũ ũkũrehe mũcanjamũko mwega thĩinĩ wa bũrũri, tũkĩrora atĩ ihinda rĩrĩ kwĩna ũritũ wa kĩng'ũki kĩa COVID-19 kĩrĩa gĩtarenda andũ makorwo makĩnyitana kana magĩkuhanĩrĩria. Ũguo gũkorwo wĩ ngari-inĩ yaku ũkĩona thenema nĩ gũkorwo ũkĩigua wĩna ũma kũmenya atĩ ndũrakuhanĩrĩria na mũndũ ũngĩkorwo na mũrimũ ũcio ũngĩkũgwatia. Ũguo nĩkĩo tũrahinyĩrĩria andũ. Ũmũthĩ nĩ gũkũ 14 Falls, nĩ twĩkĩte Nairobi, nĩ tũgũthiĩ Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ nĩgetha tuonie andũ ũhoro ũyũ atĩ warĩ kuo tene na nĩ ũcokete. Nĩ twanjĩrĩirie na ya mbere kũrĩa mũciĩ wa Nairobi kũrĩa Gariria, nĩ twanyitanĩire na athondeki a thenema ya Uradi tukĩmĩonania kũu, na tũgĩcoka o hĩndĩ ĩngĩ tukĩonania mahenya ma marathon ona njĩra ĩyo ya drive-in, na rĩu ũmũthĩ tũrĩ gũkũ 14 Falls, na kũrĩ ona mĩbango ĩngĩ ya gũthiĩ nja ya Nairobi ta Gĩthumo, Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ. Aya twĩ gũkũ kũndũ gwĩtagwo 14 Falls Lodge mwena wa mũciĩ wa Thika na gũkũ Garissa Road. Twĩrorera thenema twĩ ngari-inĩ, na rĩu nĩ kĩndũ ta thaa igĩrĩ na nuthu, na thenema ĩno nĩ njega mũno. Na rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ ma COVID-rĩ na maũndũ marĩa tũrakĩrwo nĩ thirikari twĩke social distancing-rĩ, thenema ici cia drive-in nĩ njega mũno tondũ nĩ iratũhe entertainment, mũndũ e ngari-inĩ na andũ ake ũtegũtukana na andũ arĩa angĩ. Koguo-rĩ ona maũndũ ma infections-rĩ they are completely eliminated. Koguo-rĩ mũkwendwo mũke mũrehe ciana cianyu, family cianyu, mũenjoy thenema ici cia drive-in.